Akiaria na andiki ndeto tauni iria ciakagwo akirekereria ikingi matransforma na indo cingi cia utambi wa thitima. Mumbunge wa mbere Iguru Leonard Muthende niareganite na miario ya kuthamithwo gwa ikingi iria ciatwaritwe maturari ma Chicago vindi ya kampeni cia kithurano kinini gia gicigo bunge kiu, akiuga ndeto icio iratambwo ni mung'ethaniro ni undu wa uteti wa ithurano nini cia wandi ya Muminji ni Bururi. Agatariria kuthamithwo gwa ikingi icio kumanire na mwene kandarathi ni undu wa maundu megie ugitiri na utambia wa thitima maturari maria matwarirwo ikingi icio no wambiririe na kiria gitigarite ni kunyitanithio gwa transformers cia gwikia thitima maturari mau. Andu makiaria makiugaga tugika kampeni ni twaretire ikingi cia thitima Mathai, indo cia thitima Mathai na cia kuwa ni andu, lakini ni menda kwira andu wa Mbere North tutige ikwira na maundu ma Maveni na andu acio marauga maundu ma Maveni riria mundu wa Mbere North ena thina ni cia andu onthe. Koguo munthi ni nareta ikingi imwe ithiete Mathai, icio cienge ithiete Mianjatiri, icio cienge ithiete na guku Kathutheri na kwina kinya conductor niguo thitima ciambiririe kuthondekwa. Uguo agitareka gutecaniria ndeto iria na umana na mung'ethaniro, Muthende ni akanyiriritie ciraniro cionthe iria ciarutirwo giekari vindi ya kampeni cia kithurano kinini kia Mbere North no nginya kinyanithirwe ni thirikari. Umuthi thitima ni mwana ni twareta na varavara ya Gikuyari anayo no egwikirwa rami, varavara ya BAT kuthie Kimangaru no egwikirwa rami. Koguo maundu maria monthe twamwiririre UDA ni kazi, thirikari ya William Samoei Ruto ni andu a kuruta wira na ni thirikari reo. Indo icio cia gutambia wa thitima ni gatagati ka muvango wa utambi wa thitima wa milioni 170 gwiekari ngiri 1,177 agicigo bunge kiu, na kuringana na Muthende mbeca icio ni kuongererwa niguo ekari ngiri 4 manyitanithwe na vinya wa thitima. Muradi uyu wa milioni 170 na thirikari ni gutuongerera milioni ciengi ikinye milioni 600 niguo tukinyire andu ngiri 4 magithitima. Nake mwandiki mukaru wa mavinya maria matumikaga Alex Wachira kiuga thirikari thiini wa kaunti ya Embu ni igite mwigano wa milioni 800 cia gutambia thitima gwa ekari ngiri 7,733 guku akiuga utambi wa thitima ni gukorwo gitambua miena itiganite guku bururi. Thirikari ya William Samoei Ruto ni igireire muigana wa milioni 805 nigetha ikirire micii 7,377 na guku mucii wa Mbere North alone kwina milioni 336 million shillings, na thutha wa gutumira mbia icio ntuko tuconnectite andu 2,450. Vanduri va Kameme TV ni kaunti ya Embu ni Beta Dennis Fundi.